Kũringana na obitha mũnene wa KWS iria-inĩ rĩa Indian Ocean mwena wa Malindi, Jane Gitau, aikari a gĩcigo gĩkĩ makoretwo magĩikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria ciĩtharaga kuma rũnyanjara rwa Tsavo. Tumekuwa tukimfuata, tukifuatilia wanyama ambao wamekuwa wakisumbua watu area hiyo ya Magarini, haswa sub county ambayo imekuwa ikiripot cases nyingi sana za watu wanauawa, wengine wanajeruhiwa na wanyama. Oho nĩaugĩte tharĩkĩra cia nyamũ nĩ ciongererekete gĩcigo-inĩ kĩu na kũria mũingĩ ũtige gũthũkangia mĩtitũ kuona nĩkuo gũcũngĩrĩirie nyamũ gwĩthara kuma ithaka-inĩ. Huyu wako miezi kama 9 hivi, lakini wengine ni simba wazima, na tunatumai ya kwamba wataweza pia kushikwa hata wao. Nake mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Maraba nĩwe Renson Kambi na ũrĩa ũrarĩ na maabitha aya nĩacakaĩte hathara nene ĩrĩa aikari a gĩcigo kĩu marathiĩ kumana na nyamũ cia gĩthaka, agĩkinyĩrĩria nĩmegũthiĩ na mbere gwethana na nyamũ iria irariũnga mĩciĩ-inĩ ya andũ. Na kama sehemu hii iko chini ya serikali ya kaunti, na ikiwa tunasema kwamba pesa mashinani, kuna uwezekano hata katika bajeti tunaweza weka, hata kama hatutaweka hiyo kwa mwaka mmoja, lakini ndani ya miaka 5, miaka 10 tutakuwa tumeweza ya kwamba tumeweza wale kuwatengea na tumeweka fence ambayo hawa wanyama si rahisi kuvuka huku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.